Rĩu thaa ici rĩ, maũndũ marathiĩ mekĩte atĩa? Mahĩngĩcanĩte. Mahĩngĩcanĩte. Okorwo nĩ tawe waima haha mathaa ta maya ona kana mathaa marĩa mangĩ, most of the time wĩ thimũ-inĩ. Koguo there are no stories. Na ndũkĩendete mũcene. No ũkorwo wĩ kaũndũ kamwe kana twĩrĩ ũĩ. Na ũgagĩcoka ũkamenya ũngĩkĩhe mũtumia waku nake mũtumia waku ndakiraga. Ndakira nĩ akũtũheana ningĩ. Ningĩ rĩrĩa ũkinyia ndeto icio cia mbambate, ũgeka atĩa? Ũgekirĩra. Ũgekirĩra. Rĩu ũgagĩtigwo thimũ-inĩ. Na nĩkĩo ũrona rĩu andũ aingĩ nĩ mekĩrĩte, mathiĩte mekĩrĩte macicio. Yes, tondũ mathaa mothe wĩ gadget-inĩ. Nĩ thimũ-inĩ. Yes, na ũtheri ũcio wĩ haha. Tondũ ũkĩrĩ ũrĩrĩ na ũrĩ o hau thĩinĩ. Ona ũgĩkunĩkanĩirie na thimũ. Ũkunĩkanĩirie na thimũ, mũndũ arigagwo nĩkĩ kĩragũthekia. Mũtumia waku agũkĩra akaigua ũgĩtheka. Na nĩ wĩkĩrire earphone nĩgetha ndũkamũnegenere. Andũ magĩthekagio nginya nĩ mbica theri itarĩ na mũgambo. Na memes. Safi safi, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ, nĩngetwo Man Simon. Niĩ nani ngetwo katatũ kĩhomoka. Mathaa ta maya rĩu kwanyu, kwanyu rĩu, I'm talking about where you have come from. Tiga rĩu gũkũ wokire kwĩhingĩra, ũgĩcoka ũgĩtuĩka komanda waku wathaga nginya andũ. Story nĩ ciagire. Ta rĩu ona kona ũinũke, mũngĩthiĩ kũrĩa story nao, kona kona ũinũke, tuge nĩ wakinya gwaku, nũ mũrarĩa story nake? Gũtirĩ. Arabu tiga wĩkenirie gũkũ social media rĩ. Ũikare ũingĩre ma TikTok. Wambie kũria nĩkĩ Kanyarĩ thikũ ici ataraingĩra TikTok. Na komanda. Rĩ tene tene mahinda mararĩ ho, mathaa-inĩ ona ta maya, thaa 3 nĩ nyihia hwaĩ. Nĩkĩo yetagwo ũguo, nyihia hwaĩ. Ĩ tondũ nĩ ũgũgĩkora atĩ kwanyu rĩ, your brother kana brother ya baba wanyu agĩakĩte o ha? O hau. O hau. Na cũcũ wanyu arĩ oho. Arĩ o kũu. Na mwakĩte oro hau gacigĩrĩra. Mũkĩrĩ o hau. Mũrĩ o hau. Mũndũ agacoka agaikũrũka mũgũnda mwena wake. Exactly. Na nĩ ũgũgĩkora, by the way, ona ciana cia ciana cia your cia baba wanyu ũcio mũnini, mwĩ nacio nĩ maroka kwanyu. Mwethamba, mwarĩkia mwetereire gũkoma, kana aciari acio magatuĩka nĩ moka, no kaiguaga makona story twega mũno. Mũno. Tũrũgano twega. Until the era of phones came. Rĩu ndĩraigua na kũrĩa gĩcagi ona andũ matironana. Mona kuo ciagĩkinyire na ciothe nĩ smartphone. Thimũ nĩ ciakinyire. Na nĩ maraingĩra o rĩrĩa mathaa marĩa maingĩraga. No ũgacoka ũkaigua atĩ mũtumia arera mũthuri atĩrĩrĩ, korĩa horia nyamũ ĩyo thaa cigana, ti rendio. Aca. Nĩ thimũ. Nĩ thimũ. Ũmenye thitima nĩ ciaingĩrire icagi-inĩ. Kĩndũ gĩgwĩtwo okorwo nĩ rendio icio kana nĩ thimũ icio rĩ, social media, It kuma is Facebook there. na andũ rĩ, ũrakora nginya aciari aingĩ me kũu. Na WhatsApp icio. Na WhatsApp icio. Na andũ aku makoragwo marĩ ega. Makoragwo marĩ ega mũno, tondũ tarĩu kwĩna, there is a lot of content, by the way, raima na kũu gĩcagi ũkĩte na gũkũ. Wakoraga rĩngĩ nĩ mũndũ ũĩ. Nĩ mũndũ ũramenya, nĩ mũndũ ahuanyu, na no kona rĩngĩ ũrarĩ function ĩyo, kana mũndũ ũrarĩ na itũra function ĩyo tararĩ. Wakoraga ũhoro ũcio no ũramũkinyĩra. Na nĩ arona, nĩ arona mũndũ ũcio. Ũkarigagwo nĩkĩ baba wanyu arokĩra ena airbags. Ciĩtagwo airbags kana ciĩtagwo atĩa? Ici cia gũkũ kĩrĩa? Ĩ, cia gũkũ- maitho. Cia gũkũ maitho. Na ndona ndakomete wega. Araire TikTok. Acoka amenya maũndũ, content ĩrĩa ĩrĩ kũu. Ekwĩroragĩra Kanyarĩ na ima life, Kanyarĩ ima life na mbembe iria ciake. Akĩmwĩra inainia inyone. Eri mũthenya waku. Nĩ cia kuona. Ena nyamũ ici ciumagĩra gũkũ ũguo maitho-inĩ cia kuonania mũndũ ndonete kĩ. Ndakomete wega. Ndakomete wega, nena tũmaitho tũtune. Rĩu ona nĩ ũkũigua nginya mũkũrũ wanyu akĩmwĩra hau. Kaigua mũkũrũ wanyu na thoguo, thoguo rĩu ĩno thimũ mũramũreheire, niĩ ndiũ ũrĩa tũgwĩka nayo nake. Kaba rĩrĩa ararĩ na gathimũ karĩa karĩ ga tene. Gakũhihinya. Gakũhihinya. Ũkamũria nĩkĩ rĩu rĩ thaa 8 cia ũtukũ. Mũndũ ũrĩa ũkĩra akame. Ngĩthiĩ kũhindũka ũrĩa mũndũ athiaga kwĩhũgũra ũguo rĩ. Ndĩmũkorire thimũ-inĩ. Nyonire ũtheri. Ekunĩkĩte na mũrĩngĩti. Ti kuohere na kũu icagi-inĩ. Ah. Ti kuohere. Aca. Thimũ itikuoheire. Aca. Then you see the ũgakoraga mũthee waku e Facebook. Yes, ũiguaga ndapostaga no nĩ akoragwo kũu. Ũkarigwo Aingĩrire. Ũkarigwo arata ake nĩa, friend request arutaga kũ? Akoragwo kuu akirĩte. Nĩugaga nĩ akũigua kiugo Friend request arutaga kũ? Ndarĩ nginya friend request we akoragwo kũu. Eh, kwenda cio Ĩĩ. akĩrĩ na athuri a kanitha. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Arĩa magĩcemanagia. Ĩĩ. Ĩĩ, ndũgũkĩona. Yes. Rĩu na nĩ Facebook nayo ningĩ nĩ suggestagĩra mũndũ. Ĩĩ, andũ arĩa ũĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, Na rĩu- akona ona kabica na ũkĩona ũyũ nĩ ng'ania. Andũ arĩa aingĩ me thĩinĩ wa kĩrĩa yaku rĩ ũtakĩmoĩ. Ĩĩ. Na nĩ Facebook andũ acio magakũ request we ona ũkametĩkĩra. Ũgetĩkĩra, Ũtoĩ ũgwĩtĩkĩra. nĩa. Ĩĩ. Ũngĩmenya atĩa kana nĩ woete katawanu. Kana kũu na ciundo. Katawanu akorwo arĩ thĩinĩ wa Facebook. Ĩĩ niĩ aingĩrĩte na ciundo. Ena ciundo. Agacoka akona kĩrĩa postaga ndĩ na gũkũ. Na inyanya cia ũtukũ rĩ. Aingĩrĩte kũ? Ekũgũkunĩkĩirie mũrĩngĩti-inĩ. Ĩĩ arerorera. Ĩĩ. Kũrĩ manya nginya nyamũ ciĩtagwo reels Na kũu. kũu ndĩrakwĩra thikũ ici. Ĩĩ. Na kũu icagi-inĩ story iria ciakoragwo kuo they are no longer Nĩ there. ciathirire. They are slowly dying. Ĩĩ. Ona mũceranĩro ũrĩa waceranagĩrwo. Ũrĩa athuri macemanagia rĩngĩ kamũkawa-inĩ hanini gũthoma ũrĩa kweragwo atĩ mathiĩ gũthoma gathĩti. Gũtirĩ Kana maũndũ story ma iria mũthemba ũcio tondũ wa rĩrĩ. Ĩĩ. Ndũĩ ona nacio thimũ nĩ ciagĩire raithi wĩna thimũ ya 5,000 wĩna thimũ ĩratonya nginya internet. Ĩĩ. Rĩu bata to bando. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩwaigua baba wanyu hĩndĩ ĩyo arakũhũrĩra wĩna gũkũ. Ĩĩ. Mũriũ kwerwo atĩa? Ndirĩ na kaũru baba. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, na niĩ ndirĩ na ũru. Ĩĩ mũtikĩrĩ o kuo. Tũtirĩ na ũru ithuĩ mbaire twĩ haha na maitũ guo. Ĩĩ. Ũkĩhorera. O na ithuĩ tũtirĩ na ũru tũrĩ o haha nĩ hingo twakorwo twaumĩra wĩra ĩ. Ĩĩ. Rĩu ti hingo gũkĩberegenya nĩgetha tũgĩkome. Ĩĩ, na nĩ ũkũririkana mũriũ nĩ ndakwĩrĩte last week ngĩkwĩra ũhoro wa mbeca iria cia ndagĩtarĩ Kĩminda. Ĩĩ. Na nĩ ekũgerete haha. Ah, ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ekũgerete haha. Ĩĩ. Na nĩ gũconoka njonokire. Ĩĩ. Ĩĩ, no ndakĩmwĩra maũndũ make no ndĩreka atĩa? Ndĩrarora. No ndĩrarora. Ĩĩ. Ũikaire atĩa mũriũ? Ah, reke thaa ici ndikaire wega Ĩĩ. no rũciũ gũgĩkinya mbaĩ thaa 7 rĩ Ehe. nĩ ngagũikĩria. Ũgakorwo wĩkĩte wega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, na githĩ ndũrakĩmenya nĩ 45,000. Ĩĩ, ĩĩ. Ũgakorwo tũteithĩtie mũno twĩna maitũ guo. Ĩĩ, ona ingĩamba kuona 3,000 rĩ Ehe. no njambe ngũikĩrie icio ingĩ tikũmũrĩha o kahora. Ona ũngĩciona thaa ici rĩ, Ĩĩ. okorwo wĩnacio ndũikie ndĩmũikĩrie. Arenda kũgũra bando. Nĩ bando ciarenda. Aingĩre Facebook. Arenda bando cia gũtonya Facebook. Nĩ bando cia wamũigĩria icio ithatũ rĩ Kaba akagũra bando cia 5. Akagũra bando cia 5 akamenya ĩ sawa. Ke sorted. Ũcio makarĩa story na mamu wanyu rĩ. Gũtirĩ. Mwana nũ? Gũtirĩ. Ĩno Mwana nũ? tene nĩ wakoraga nginya aciari acio nĩ matigwo harĩa riko-inĩ. Yes. Inyuĩ mwathiĩ toro mũiguaga makĩaria kũrĩa riko. Rĩu Na makaria ihinda iraya mũno. Matingĩaria. Aca. Ĩĩ. Ĩĩ, baba wanyu arenda gũthiĩ ũrĩrĩ mbere nĩgetha aikagĩre. Ĩĩ, kana atigwo. Atigwo riko-inĩ. Arenda atigwo riko-inĩ. Atuĩkire addicted nĩ Facebook. Arenda atigwo. Ĩĩ. No aheanaga cia Samido. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Na kũrĩa kwanyu gĩcagi. Ĩĩ. Ĩĩ, mũiguaga mũthigari ũcio mũini. Ĩĩ. Ĩĩ. We, ndũĩ nĩ ndaingĩrire gũkũ kwa Facebook na nĩ ndĩronire ona mũtumia wake nĩ acokire agĩthiĩ mũrĩmo. Ĩĩ. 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 Makoragwo na ũngĩndĩgua nĩ senator. Ĩĩ, wa kũrĩa Nyairobi. Ĩĩ, na ndonire ona ti kairĩtu koru onako. Ĩĩ. Nĩ baba wanyu. Akĩmuonete. Karenzo. Ĩĩ. Akĩmuonete. Ewonete kũrĩa Ĩĩ. Facebook akona ti mũirĩtu mũru Ĩĩ. onake mũthaka. Ĩĩ, onake ti mũru. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ũkuona? Ĩĩ. Mĩario ĩthiĩte rĩu ĩkunderete ona njeranĩro Ĩĩ. ithiĩte cieherete. Yes. Ũrĩa wonaga andũ mokaga kũnyihia hwaĩ. Ĩĩ. Rĩu okorwo nĩ kũrĩa kwanyu kana kũrĩa gwitũ ũgakora andũ nĩ maraceranĩra makanyihia hwaĩ. Ĩĩ. Ũgacoka ũgacemania na mũthuri ũcio na toci ya Eveready. Yes. Akĩinũka thaa 4:30 cia ũtukũ. Ĩĩ, na mũkwanjũ. Ena mũkwanjũ. Ĩĩ. Ona nĩwe ũrakũmũrĩka. Mũndũ nũ? Kauga, "Oh, karĩ we." Ĩĩ. Na andũ acio matiĩtigagĩra akũmũrĩka maitho. Arakũmũrĩkaga maitho. Nĩgetha akuone wega. Rĩu thaa ici rĩ, Ĩĩ. maũndũ marathiĩ mekĩte atĩa? Mahĩngĩcanĩte. Mahĩngĩcanĩte. Ĩĩ. Okorwo nĩ tawe waima haha, mathaa ta maya ona kana mathaa marĩa mangĩ. Ĩĩ. Most of the time wĩ thimũ-inĩ. Ĩĩ. Koguo there are no stories. Yes. Na ndũkĩendete mũcene. Ĩĩ. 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 No ũkorwo wĩ kaũndũ kamwe kana twĩrĩ ũĩ. Ĩĩ. Na ũgagĩcoka ũkamenya ũngĩkĩhe mũtumia waku nake mũtumia waku ndakiraga. Ndakira nĩ akũtũheana ningĩ. Ningĩ rĩrĩa ũkinyia ndeto icio cia mbambate. Ĩĩ. Ũgeka atĩa? Ũgekirĩra. Ũgekirĩra. Ĩĩ. Rĩu gagĩtigwo thimũ-inĩ. Na nĩkĩo ũrona rĩu andũ aingĩ nĩ mekĩrĩte, mathiĩte mekĩrĩte macicio. Yes, tondũ mathaa mothe wĩ gadget-inĩ. Nĩ thimũ-inĩ. Yes, na ũtheri ũcio wĩ haha. Tondũ ũkĩrĩ ũrĩrĩ na ũrĩ o hau thĩinĩ. Ona ũgĩkunĩkanĩirie na thimũ. Ũkunĩkanĩirie na thimũ, mũndũ arigagwo nĩkĩ kĩragũthekia. Mũtumia waku agũkĩra akaigua ũgĩtheka. Na nĩ wĩkĩrire earphone nĩgetha ndũkamũnegenere. Andũ magĩthekagio nginya nĩ mbica theri itarĩ na mũgambo. Na memes. Ũgĩtheka ũgĩtheka ũtekũigua ũrĩa komanda arauga. Kũmuona tu. Kũmuona tu. Ũkamenya, ũkambia gwĩkĩra maũndũ marĩa arauga kũu, ũkamenya arauga maũndũ mega. Yes. Nĩ ũkuona. So things are really changing. Na tũgĩthianga ũguo rĩ, tuseme hatutakuwa na society. Society itakuwa ni wewe na simu yako. Maũndũ maya mangĩ mũrĩcemanagia in the middle. Mnapatana hapo katikati. Tondũ maũndũ marĩa andũ maragia rĩngĩ ũkoraga athuri hwainĩ maraumĩra gũthiĩ broti, magathiĩ magacemania andũ, ũkore mathakaga draft. Gũtirĩ kĩindo cia mũthemba ũcio rĩu gũtikoragwo. Gũtikoragwo. Things are different, I'm telling you. Kĩama kĩrũgamo. Na wakiri Gĩcũkĩ wa Nyingĩ na egũkũ studio. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria maũndũ maingĩ makonainie na magai, tũkaria ũhoro wa wirũ, na rĩu tũrorete gũkĩrĩkĩrĩria o tũkĩaria ũhoro wa maũndũ matiganĩte makonainie na ũhoro wa magai. Wakiri geithĩka. Ndagĩthĩka mũno man Simon. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Na nĩ ngĩkĩũĩ kũrĩa wakiuma watiga gwĩ thayũ. Ndagũtiga gwĩ kwega mũno. Gwĩ thayũ mũingĩ. Thank you. Asante sana na karibu. Asante. Reke ngũhe kanya gaka nĩgetha ũgeithie mũthikĩrĩria. Nĩgetha tũhote gũtwarithia ndeto ĩrĩa twatwarithagia mbere. Nĩ twaragia ũhoro wa mũkui, na tũgakĩaria ũhoro wa maũndũ matiganĩte na document iria mũndũ akĩagĩrĩirwo gũkorwo e nacio, na maũndũ marĩa makĩagĩrĩirwo gwĩkwo nĩgetha hihi mũndũ ahote kũgĩa na kĩndũ gĩgĩtagwo possession ya indo cia kĩ? Ciake. Cia mũkui. Cia mũkui. Karibu sana. Asante sana. Wa mbere nĩ kũgeithia mũthikĩrĩria wa Kameme o kũrĩa arĩ, ndĩmere karibu sana thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkorwo tũgĩthoma na tũgũkorwo tũgĩtaũkĩrwo na tũkĩandandũra maũndũ magonainie na maũndũ ma mĩgaĩre ya indo na gũthitanga gĩkuũ na maũndũ ta macio, kana mĩnyitĩre ya indo kũhĩtũkĩra njĩra cia magai. Nĩndĩratũmĩtwo ngeithi nĩ madamu wĩtagwo Rose. Rose Miano. Arĩ mwena wa Kitengela. Mena sani yake ĩtagwo Joshua Carl. Manja ndoka ndĩmũgeithie na ndĩmageithie mĩtambo-inĩ. Very good. Na ningĩ nĩmathikĩrĩirie. Last week nĩ twarĩkirie ndeto cia grant na nĩ tũkoretwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ biũ na nĩ njathikĩrĩria nĩ mathomete. Na rĩu tũrĩ topic ya mũico na ti topic nene. Mũthenya wa ũmũthĩ ndaugĩte no nyende twambĩrĩrie ndeto cia gũthitanga gĩkuũ, procedure ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo hĩndĩ ĩrĩa andũ marathitanga gĩkuũ. Na nĩ thitũkĩte mũno man Simon, ti andũ aingĩ moĩ gũthitanga gĩkuũ nĩ kuga atĩa, na ti andũ aingĩ moĩ kũbaira succession nĩ gwĩka atĩa. Nĩ njiguĩte andũ aingĩ makĩnjũria, makĩnjĩra nĩ mathitangire gĩkuũ. No watuĩrĩrĩria ũkaigua mũndũ athire gwa cibũ akĩheo marũa, rĩngĩ mathire gwa cibũ marĩ brothers and sisters, magĩikara thĩ makĩandĩkanĩra, magĩthiĩ makĩambĩrĩria gwatũra mũgũnda wa mũndũ ũrĩa mũkuũ. Na mageciria gũthiĩ kũripoti kũu gwa cibũ na kwandĩkanĩra ũguo kũu nĩkuo gũthitanga gĩkuũ. Ũkaigua mũndũ ũngĩ nĩ arakwĩra nĩ mathire kũrĩ DO wa kwao, magĩthiĩ makĩiguanĩra ũrĩa indo ikũgaywo na makĩinũka, magĩciria rĩu gĩkuũ nĩ gĩathitangwo. Mathitanga. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa succession, andũ mena mĩonere na mĩtaũkĩre tofauti. Na nĩ ngwenda twambĩrĩrie hau ũguo, gũthitanga gĩkuũ nĩ kĩ? Kana process ĩno ya succession nĩ kĩ? Na topic ĩno ti ndaihu mũno. Na ngwenda tũmĩrore practically. Nĩgetha mũndũ ũrĩa ũreciria atĩ nĩ marenda rĩu gũthitanga gĩkuũ, nĩ ha makwambĩrĩria na nĩ ha makarĩkĩrĩria. Na process ĩyo ĩthiaga atĩa. Na harĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ gũthitanga gĩkuũ nĩ gũthiĩ process ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ watho ya gũthiĩ kũmenyithia igoti atĩ mũndũ fulani nĩ ahurũkĩte, na nĩ atigĩte indo fulani, na nĩ atigĩte ciana fulani, na nĩ atigĩte andũ arĩa mamwĩhokaga, andũ aya na aya, Na indo iria aratiga nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩgayanwo, na tondũ itingĩgayanwo hatarĩ order ya igoti rĩ, then nĩ tuoka igoti-inĩ nĩgetha igoti rĩtũteithĩrĩrie gũtũhe maratathi marĩa mabatarĩkanaga kũruta indo ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũkui ciũke kũrĩ andũ arĩa atiga. Nayo process yothe nĩyo ĩtagwo gũthitanga gĩkuũ. Gũthitanga gĩkuũ gũtithitangagwo gwa cibũ, gũtithitangagwo kwa DO kana wabici ĩrĩa ĩngĩ. Tiga rĩu harĩa twatarĩirie tũkiuga nĩ kũrĩ indo ũngĩthiĩ handũ ha gũthiĩ succession ũthiĩ kwa public trustee. Na nĩ twagwetire ndeto icio tũkĩaria ndeto cia grant. Tũkiuga nĩ kũrĩ indo itabataraga grant, indo iria cingĩkorwo value yayo nĩ ĩrĩa twarĩrĩirie. Na nĩ twakĩonire ũrĩa indo icio cituĩkaga handled. No angĩkorwo indo ici ingĩ nĩ ikĩrĩte value ĩrĩa twaririe, ĩrĩa public trustee atangĩndiru nayo, kana gũkorwo kwĩna dispute ĩtangĩtuĩka resolved nĩ public trustee, then rĩu no mũhaka ũthiĩ ũthitange gĩkuũ. Nao gĩkuũ gĩthitangagwo igoti-inĩ. Nĩ wega kwambĩrĩria kuga hau. Gĩkuũ gĩtithitangagwo wabici ya mũndũ, gĩtithitangagwo gwa cibũ, ti kwa DO, ti kwa DC, no mũhaka mũthiĩ igoti-inĩ. Koguo angĩkorwo mũtithiĩte igoti-inĩ, mũtithitangĩte gĩkuũ. Nao kĩũria kĩrĩa andũ mangĩũria na kĩrĩa njiguaga rĩmwe nĩ mũkĩarangia na andũ nĩ mararigwo, nĩ igoti rĩrĩkũ rĩu rĩthikagĩrĩria kana rĩiguaga macira maya ma succession? Na hau nĩho ingĩenda twambĩrĩrie. Magoti marĩa mathikagĩrĩria macira ma succession, magoti nĩ makoragwo marĩ tofauti. Na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twĩna magoti maingĩ mũno, no ti magoti mothe ũngĩthiĩ mathikĩrĩrie kana matuithanie cira wa gũthitanga gĩkuũ kana wa succession. Nĩ kũrĩ magoti marĩa specially watho ugĩte rĩrĩ no rĩ igoti rĩrĩa rĩngĩthikĩrĩria cira ũcio, na rĩrĩ no rĩ igoti rĩrĩa rĩngĩigua maũndũ makonainie na gĩkuũ. Nao igoti rĩa mbere rĩrĩa rĩthikagĩrĩria ndeto icio nĩ igoti rĩrĩa twĩtaga High Court. High Court nĩ igoti rĩrĩa rĩtagwo igoti inene rĩa Kenya. Thĩinĩ wa Kenya nĩ kũrĩ magoti maingĩ mũno. Wambĩrĩirie na rĩrĩa inene mũno rĩtagwo Supreme Court. Thĩ warĩo nĩ harĩ igoti rĩngĩ rĩtagwo Court of Appeal. Thĩinĩ wa thĩ wa Court of Appeal harĩ na igoti rĩtagwo rĩa High Court. Nao thĩinĩ wa High Court nĩ kũrĩ magoti mangĩ maiganaine na High Court, ta marĩa mandiraga na ndeto cia mawĩra, andũ arĩa mabutĩtwo kana maũndũ ta macio. Nĩ kũrĩ igoti rĩthikagĩrĩria ndeto cia mĩgũnda, no igoti status ya High Court no rĩtagwo Environment and Land Court, rĩa mawĩra rĩgetwo Employment and Labor Relations Court. Na nĩ kũrĩ magoti mangĩ ta macio. Thĩ wa High Court nĩ harĩ magoti marĩa manini twĩtaga magistrate courts, kana magoti marĩa twĩtaga subordinate courts. Na thĩinĩ wa subordinate courts rĩu no ho tũgĩkoraga magoti marĩa maithĩramu metagwo Kadhis Court, na rungu rwarĩo rĩu nĩ hakĩrĩ magoti mangĩ merũ marĩa twĩtaga rĩu small claims court, na rĩu nĩrĩo igoti rĩrĩa inini mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Although rĩu kuma hau system ĩyo rĩu ũthiaga tribunals. Nĩigua nĩ kũrĩ tribunal ya kũndirwo na ndeto cia rent, nĩ kũrĩ ĩngĩ kũndirwo na ndeto cia tax, nĩ kũrĩ ĩngĩ, kũrĩ tribunal mĩthemba mĩthemba. So magoti marĩa mathikagĩrĩria cira wa succession, igoti rĩa mbere nĩ High Court. No ũthiĩ ũbaire cira High Court direct ũtagũthiĩ magoti maya mangĩ. Nao kũringana na watho wa succession na kũringana na gatiba ya Kenya, igoti rĩa High Court no rĩthikĩrĩrie o cira o wothe ũrĩa ũkonainie na ndeto cia magai, any question related na succession. Cira ũcio no ũthikĩrĩrio nĩ High Court. Koguo gũtirĩ kĩũria, maũndũ marĩa watho warĩtie na marĩa ĩtarĩtie, High Court ĩna hinya wa gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria na ĩkĩdetermine dispute kana ngucanio iria cingiumĩra thĩinĩ wa magai-inĩ. Na last week no twaugĩte atĩ it's only High Court ĩngĩthikĩrĩria ndeto kana kĩũria gĩa grant ĩrĩa ĩheanĩtwo nja ya bũrũri kana no ĩrute wĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na tũkiuga yoka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no mũhaka ĩtwarwo High Court nĩgetha iko kĩndũ kĩrĩa twĩtaga resealing. Resealing ya grant ĩngĩkwo High Court only. So High Court nĩyo ĩna mahinya marĩa maingĩ mũno marĩ makonainie na ndeto cia succession. Nĩ tũgũcokerera High Court, no thaa ici reke twambe tũtiganĩre nayo hau. Igoti rĩngĩ rĩthikagĩrĩria ndeto cia succession nĩ igoti rĩrĩa tugaga rĩa gũcokia cira riko, rĩa Court of Appeal. No kũringana na watho wa succession wa Kenya, igoti rĩa Court of Appeal rĩtikoragwo rĩheanĩtwo right yo direct. Ũrĩa igoti mawatho maugaga, ũngĩaga kũiganĩra na itua rĩa High Court, no ũ appeal Court of Appeal. Mawatho ma succession matikoragwo maugĩte ndeto cia kũ appeal Court of Appeal. No magoti nĩ macokete maka interpret, makauga nĩ harĩ na right ya gũthiĩ Court of Appeal, no before ũthiĩte Court of Appeal, no mũhaka wambe ũhoe rũtha rwa gũcokia cira ũcio wa succession riko. So no ũthiĩ Court of Appeal, no ũkorwo ũhoete rũtha. No ũhoe rũtha rũu High Court, na High Court ĩngĩkũima, no ũthiĩ ũhoe Court of Appeal. Koguo hinya wa Court of Appeal kũigua cira wa succession nĩ hinya mũnini mũno ũkonainie na gũcokia cira riko angĩkorwo ndũnaiganĩra na High Court. Now nĩ harĩ magoti mangĩ, na norĩo rĩrĩa igoti rĩngĩ rĩngĩigua cira wa succession, namo nĩ magoti marĩa twĩtaga subordinate courts. Kũringana na watho wa Kenya, subordinate courts nacio nĩ icagũrĩtwo no cithikĩrĩrie mawatho ma succession, no nĩ kũrĩ limit. Ti cira wothe ũngĩthiĩ subordinate courts. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aracagũra igoti rĩrĩa ũrenda gũtwara cira waku, kĩũria kĩa mbere mũndũ eyũragia nĩ igoti rĩrĩkũ cira ũcio ũgũthiĩ, na kana igoti rĩu rĩna hinya wa kũigua cira ũcio. Koguo ũgĩthiĩ subordinate courts, subordinate court nĩ igayanĩtio na irathi tofauti. Igwa, kĩrathi kĩrĩa kĩnini gĩa subordinate court rĩtagwo resident magistrate. Resident magistrate nĩ kuga mũndũ ũrĩa kana magistrate ũrĩa ũrathikĩrĩria cira thĩinĩ wa igoti rĩu nĩ wa kĩrathi kĩu, kana nĩ level ĩyo ĩtagwo ya resident magistrate. Ũcio nĩwe magistrate ũrĩa mũnini. Kuma resident magistrate nĩ ũthiaga ũgakora harĩ angĩ twĩtaga senior resident. Kuma senior resident nĩ ũthiaga harĩ principal magistrate. Kuma principal gathiĩ senior principal magistrate, na then magistrate ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa magoti macio ma subordinate nĩ ũrĩa twĩtaga chief magistrate thĩinĩ wa igoti rĩu. Koguo igoti rĩtanagio na judicial officer ũrĩa ũra preside. Koguo okorwo igoti magistrate ũcio nĩ wa kĩrathi gĩa senior resident, igoti rĩu rĩtagwo senior resident magistrate. Now hĩndĩ ĩrĩa ũratua itua rĩa kũrĩa ũgũtwara cira ũcio wa succession, the first question ũkwĩyũria, value kana estimated value ya estate ĩigana atĩa? Koguo magoti maya ma subordinate, tiga igoti rĩa High Court rĩthikagĩrĩria macira mothe, maya mangĩ ma subordinate court mathikagĩrĩria cira kũringana na value ya estate. Koguo igoti rĩrĩ inini rĩa rĩrĩ twauga nĩ resident magistrate, value ĩrĩa rĩthikagĩrĩria nĩ value ĩrĩa tugaga nĩ ya 3000 kuma. Koguo okay, reke nyambĩrĩrie haha. Hĩndĩ ĩrĩa mũrarora indo iria ciatigwo nĩ mũkui, kĩũria kĩa mbere mũkwĩyũria nĩ indo ici rĩ, ona itekĩtwo valuation rĩ, Nĩ ta have estimated value nĩ ĩrĩkũ? Angĩkorwo nĩ mĩgũnda rĩ, nĩ mũkũria atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ watigwo rĩ, thaa ici rĩ, either no mũthiĩ mwĩke valuation nĩgetha mũmenye value yayo nĩ ĩrĩkũ, kana no mũrore estimated mĩgũnda neighboring rĩ, ĩrendio atĩa, ĩkinyĩtie value ĩrĩkũ, nĩgetha mũkamenya angĩkorwo mũgũnda ũcio nĩ wakinyia, for example, tuge ploti ĩmwe nĩ mirioni 1, na hena ploti ta 4, ũkamenya estimated value, for example, nĩ mirioni 4. Mũndũ nĩ atigĩte bengi 200,000, nĩ atigĩte shares handũ, value yacio nĩ ici, na kana nĩ atigĩte indo icio. Indo icio ciothe mwacitananĩria hamwe, mũkagĩa na estimated value. Estimated value nĩyo ĩgũkwĩra nĩ igoti rĩrĩkũ ũgũthiĩ. So for example, resident magistrate, kũringana na mawatho ma Magistrate Court Act, yugĩte ndangĩthikĩrĩria cira wothe ũkĩrĩtie value ya mirioni 5. Koguo nĩ kuga angĩkorwo igoti rĩrĩa rĩ hakuhĩ na inyuĩ rĩrarũgamĩrĩrwo nĩ resident magistrate, na estate nĩ ya ciringi mirioni 6, cira ũcio ndũngĩũbaira igoti rĩu, nĩ tondũ igoti rĩu rĩtigũkorwo na hinya wa gũthikĩrĩria cira ũcio. Koguo ũgũthiĩ igoti rĩu rĩngĩ next, narĩo nĩ rĩrĩa senior resident magistrate. Senior resident magistrate athikagĩrĩria Ndangĩthikĩrĩria cira kana succession ĩkĩrĩte value ya mirioni 7. Koguo kuma mirioni 7 gũthiĩ na thĩ, mũndũ ũcio na kana No magistrate athikĩrĩrie. ũcio no athikĩrĩrie. The next one nĩ principal magistrate. Ũcio nake ndangĩ deal na case ya succession ĩkĩrĩtie value ya mirioni 10. Koguo ũkarora value, ũgacoka ũkoria no ũkoragwo akĩ preside igoti rĩu. Angĩkorwo nĩ principal magistrate, mirioni 10. Ciakĩra mirioni 10, ũthiĩ kũrĩ igoti rĩrĩa presiding officer nĩ senior principal. Senior principal nake athikagĩrĩria macira matakĩrĩtie mirioni 15. Koguo cira wakĩria mirioni 15, rĩu ũgathiĩ kũrĩ magistrate ũrĩa mũnene biũ, na ũcio nĩwe twĩtaga chief magistrate. Koguo wathiĩ wakora igoti rĩtagwo Chief Magistrate Court of Thika, ũkamenya kũu magistrate ũrĩa mũnene nĩ chief magistrate. Chief Magistrate Milimani, Chief Magistrate Kiambu, ũkamenya rĩu kũu igoti rĩu no rĩthikĩrĩrie succession ya macira mothe value yayo ndĩkĩrĩte mirioni 20. Now succession rĩu ĩngĩgĩkĩra mirioni 20, then igoti rĩrĩa ũgũthiĩ nĩ high court, Nĩ high court. ĩrĩa ĩ hakuhĩ na inyuĩ. Noguo nĩguo mũndũ amenyaga igoti rĩrĩa ũgũthiĩ. Sawa. Ĩĩ. Na tũmenyete hau, kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, tũraria rĩu haha ũhoro wa cira. Cira. Meaning nĩ kuga either mũtikĩiguithanĩtie na nĩ mũrenda gũthiĩ magoti-inĩ, kana tiho hau tũrĩ? Kana nĩ mũiguithanĩtie ũrĩa indo ikũgaywo, kana mũtiguithanĩtie, no nginya mũgerere, no nginya mũgere igoti-inĩ. Kana kwĩna will, kana gũtirĩ na will, no mũhaka mũthiĩ igoti-inĩ, nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe. Indo ici nĩgetha ciume rĩtwa-inĩ rĩa mũkui ciũke rĩtwa-inĩ rĩa beneficiary, no mũhaka hakorwo na order ĩrĩa ya mũico ya igoti. Nayo nĩyo ĩhũthagĩrwo gũtransfer indo icio. Very good. Na ndũngĩmĩona nja ya igoti. Haya. Tũranie rĩu haha na ngwĩciria hihi kĩũria kĩu nĩkĩo tũgũkorwo tũgĩcoka nĩgetha tũcokie. Twĩna ũhoro wa grants. Grants. Ĩĩ. Na twĩna rĩu ũhoro wa gũthitanga gĩkuũ. Nĩ harĩ ũndũ tũngĩhota gũteithũra na ndeto ĩyo, kana hihi nĩ ndeto o ĩmwe ĩgakorwo nĩ harĩa mwambagĩrĩria process mũthiĩte ũguo? Ndeto ĩno nĩ ĩmwe, nĩ rũgano rũmwe, no rĩu rwĩna branches. Thank you. Now grant nĩ end product ya process ya gũthitanga gĩkuũ. Ũgĩthiĩ gũthitanga gĩkuũ, ũrathitanga gĩkuũ nĩgetha ũkinyĩre grant. Thank you. Ĩĩ. Rĩu hau nĩ hega, tondũ kwĩ mũndũ ũrakira rĩu agakira akeuria atĩrĩrĩ, na mũndũ ũyũ ambĩte kwaria ũhoro wa grant rĩ, rĩu ningĩ acoka atwĩra tũgathitange gĩkuũ, na atwĩra magoti marĩa tũgũthiĩ atĩa rĩu. Thank you. Haya, na ngĩ kũririkania ĩkorwo wĩ hau na nĩ ũbataire nĩ skiza tune, ririkana ũrabatara kwandĩka ndemwa ĩyo ũkamĩtũma kũrĩ 23175. Wona watũma nĩ kwamũkĩra ndũmĩrĩri kuma Safaricom ĩrĩ na ndeto makĩria. Tũma ndemwa ĩ kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free. Asante sana. Nĩ ma nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka mũingĩ, na gũkũ studio twĩna wakiri Gĩcuke wa Nyingĩ, na tũrakĩaria ũhoro wa gũgĩthitanga gĩkuũ, na nĩ wakĩtarĩria wega wakiuga mũndũ wĩna kanyamũ na mũndũ wĩna indo ciake, kuma ũcio akinyanga mbeca cigana gũthiĩ nginya mbeca cigana ũna, igoti-inĩ no nginya. No nginya. No ũgĩkorirwo ndũkoragwo na kĩndũ. Angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoywo rĩ, ai, wagĩkua we twakiuga ruĩrĩ. We umagara. Ĩĩ, umagara. Asante sana. Na rĩu ũgũgĩtaragĩria ũhoro wa magoti na magoti marĩa mũndũ akegwo nĩ gũgĩtonya. Na wakiuga kĩndũ kĩragĩtwo gũthitanga gĩkuũ. Mũrathitanga gĩkuũ mwetereire kĩndũ gĩtagwo grant. Grant. Thank you. Nĩ ta ũrĩa mũndũ athiaga cukuru nĩgetha after gũthiĩ process fulani ũkanengerwo certificate nĩgetha ĩgwĩtĩkĩrie either gwetha mawĩra kana kwĩyandĩka kana maũndũ ta macio. Koguo grant nĩ certificate ta ĩrĩa ĩheanagwo cukuru, no nĩgetha ũmĩkinyĩre no mũhaka rĩu wambe ũingĩre class 1, ũguo ũthiĩte ũguo grade icio kinyagia ũkinye rĩu harĩa gũtuĩke nĩ warĩkia, rĩu ũnengerwo certificate. Rĩu nayo grant twaugire ndũngĩ ndirũ na indo cia mũndũ mũkuũ ũtarĩ na certificate ĩrĩa ĩtagwo ya grant. Nao nĩgetha wĩnyitĩre grant no mũhaka ũthitange gĩkuũ na ũthiĩ process ĩno ya gũthitanga gĩkuũ, na rĩu nĩyo ndĩronia mũndũ kana nĩyo ndĩratarĩria nĩgetha mũndũ amenye nĩgetha ndĩnyitĩre grant ĩrĩa rĩ nĩ process kana nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũrũmagĩrĩrwo. Na mũtaratara wa mbere nĩ ũguo twauga, nĩ kwamba kũmenya nĩ igoti rĩrĩkũ ũgũthiĩ kana cira waku nĩ igoti rĩrĩkũ ũgũtwarwo. Na koguo nĩ twakorwo twauga angĩkorwo indo iria ciatigwo nĩ ciakĩria value ya ciringi mirioni 20, then igoti rĩrĩa ũgũthiĩ nĩ High Court ĩrĩa ĩ hakuhĩ na inyuĩ. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũria, okay, niĩ ndĩ mũithĩramu, nĩ ndatiga indo na nĩ kũrabatara gwĩkwo succession, tũgũthiĩ magoti maya ma kawaida? Nao indo cia mũndũ wothe ũrĩ na wĩtĩkio wa gĩithĩramu mathiaga thĩinĩ wa igoti rĩrĩ rĩtagwo Kadhi's Court, nĩ tondũ kũringana na kuma constitution gũka thĩinĩ wa watho wa Law of Succession Act, yugĩte hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩrĩria kĩũria kĩa mĩgaĩre ya indo ĩkonainie na andũ marĩ na wĩtĩkio wa ũithĩramu, watho ũrĩa ũhũthĩkaga nĩ watho ũrĩa wa Koran kana nĩ watho ũrĩa wa gĩithĩramu. Na koguo magoti marĩa mathikagĩrĩria macira macio ma marriage, ma succession, inheritance, matwaragwo thĩinĩ wa Kadhi's Court. Koguo igoti rĩu kana cira ũcio wa mũndũ ũyũ mũithĩramu ũhurũkĩte ndũgũtwarwo thĩinĩ wa magoti maya twauga, magistrate court, ũkũũtwara thĩinĩ wa igoti rĩrĩa special rĩtagwo Kadhi's Court. Rĩu ũngĩaga kũiganĩra na itua rĩa Kadhi's Court, rĩu nĩrĩo ũthiaga ũgekĩra, ũgacokia cira riko thĩinĩ wa igoti rĩrĩ rĩa High Court. The same thing, ũngĩaga kũiganĩra na itua rĩa magistrate court, magoti maya twauga matano, kuma resident kinya chief magistrate, itua rĩrĩa rĩatuo ũigue ndũnaiganĩra narĩo, ũcokagia cira riko thĩinĩ wa igoti rĩrĩa tugire rĩtagwo High Court. Nĩ rĩkoragwo na mahinya mothe ma gũthikĩrĩria macira mothe ma succession. Rĩu itua rĩa High Court rĩngĩkorwo rĩtinagũkenia, nĩrĩo ũthiaga Court of Appeal. Na twauga rĩu ũgĩthiĩ Court of Appeal no mũhaka wambe ũhoe rũtha. Ũngĩthiĩ ũingĩrĩte ũguo nĩ ta kũingĩra nyũmba ya mũndũ ũtanokete. The first thing mũndũ agwĩciria wĩ mũici. Na rĩu anything can happen. Koguo ũngĩthiĩ Court of Appeal ũtahetwo rũtha, then cira ũcio no ũngĩkorwo wĩ mwega atĩa, nĩ ũgũteanĩrio, nĩ tondũ wathiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. No mũhaka ũrũmĩrĩre mũtaratara ũcio. Na koguo macio nĩmo magoti marĩa mathikagĩrĩria cira kana thitango cia ikuũ. Nao warĩkia kũmenya igoti rĩrĩa rĩrabatarĩkana rĩ, kĩũria kĩrĩa kĩngĩ mũndũ angĩyũria, nĩkĩ ũrabatara nĩgetha ũhote gũthitanga gĩkuũ? Na kĩndũ kĩa mbere kana requirements nĩgetha ũthiĩ ũgathitange gĩkuũ, no mũhaka ũkorwo na death certificate ya mũndũ ũrĩa ũkuĩte, tondũ ndũngĩgĩthiĩ gũthitanga gĩkuũ kĩa mũndũ wĩ muoyo. Na nĩ ndaiguire mũndũ wekire ũguo na nĩ mahĩtia mũno, na cira ũcio wagĩrĩirwo kũhagũranio na mũndũ ũcio oerwo makinya mũno. Ndũngĩthitanga gĩkuũ kĩa mũndũ ũrĩ muoyo. Koguo na tondũ succession nĩ andũ arĩa mahurũkĩte, evidence ya mũndũ ũhurũkĩte nĩ certificate ĩno maheagwo, na nĩyo twĩtaga certificate of death. Koguo no mũhaka ũkorwo nayo. Nao kĩndũ kĩngĩ kĩbatarĩkanaga nĩ marũa ma kuma kũrĩ cibũ. Na nĩ ndĩraiguire macibũ nĩ maraingĩrire list-inĩ ya Ĩĩ, me hau. ungumania. Ĩĩ, me hau. Haha nĩho maingĩragĩra, tondũ ndũngĩthiĩ gũthitanga gĩkuũ ũtarĩ na marũa ma cibũ. Na tondũ cibũ nĩyo ĩ ũguo, mũngĩkorwo rĩu mũrabatara gũthiĩ gũthitanga gĩkuũ, rĩu haha nĩho wĩragwo rĩu kĩrute cai kana marũa matigakiuma. Na tondũ nĩ mũrenda gũthiĩ kũgayana indo rĩ, na nĩ mũrenda gũthiĩ kũruta mbeca cia akaunti-inĩ rĩ, rĩu nĩho ũgĩkoraga mũndũ nĩ akĩnengerana mbeca nĩgetha andĩkĩrwo marũa maya. Nao marũa maya ma cibũ, harĩ information ĩrĩa maheanaga. Information number one nĩ kuga mũndũ ũcio ũkuĩte aumĩte area ĩyo ya cibũ ĩyo na nĩ amũĩ. Number two nĩ kuga mũndũ ũyũ rĩ, nĩ atiga andũ aya, either nĩ atiga mũtumia kana nĩ atiga atumia, na akandĩka marĩtwa mao. Agacoka akauga nĩ gwatigwo ciana, na ciana nĩcio ici ikaristwo hau, na angĩkorwo nĩ ciana ikĩrĩtie mĩaka 18, no mũhaka namba ciao cia ibandĩ ciandĩkwo hau. Koguo cibũ no etie ibandĩ nĩgetha confirm atĩ inyuĩ mũrĩ ciana cia mũndũ ũcio ũhurũkĩte. Then no mũhaka marũa macio ma cibũ also makorwo, most of the time makoragwo ma-addresseirwo mũnene ũrĩa ũrũgamĩrĩire igoti rĩrĩa cira ũcio ũratwarwo. Angĩkorwo nĩ High Court, nĩ mandĩkagĩrwo deputy registrar, ũcio nĩwe executive officer wa High Court. Angĩkorwo nĩ magistrate court, nĩ rĩgũkĩandresserwo the executive officer wa igoti rĩu. Koguo marũa macio ũgĩthiĩ namo maratwarwo direct kũrĩ igoti rĩrĩa. So certificate ya gĩkuũ, marũa ma cibũ, then nĩ mũkũbatara before mũthiĩte gũthitanga gĩkuũ mũkorwo mũkĩmenya Nũ ũrathiĩ gũtwara application ya gũthitanga gĩkuũ? Ũguo nĩ kuga nĩ mũndũ ũrĩkũ ũra propose gũtuĩka administrator. Haha nĩ harĩa mũndũ akuĩte atarĩ na will. No angĩkorwo nĩ akuĩte na will, already executor nĩ oĩkaine. Koguo rĩtwa rĩa executor kana administrator na details ciao, kuo nĩ kuga postal address, ID numbers, copies cia ID nĩ igũkorwo cikorwo ciharĩrĩirio. Ah, nĩ harĩ administrator ũyũ ũracagũrwo. Watho ugĩte no mũhaka akorwo arĩ mũndũ ũkinyanĩrĩtie ikĩro atĩ anengerwo estate ĩyo ndakũmĩhũthĩra ũru, na akorwo nĩ mũndũ ũngĩhota gũcokia indo iria angĩthũkangia hĩndĩ ĩrĩa arĩ wabici-inĩ ĩno ya administrator. Na koguo ta ũrĩa mũndũ athiaga bengi ũkĩoya rũni, ũkerwo yes, nĩ tũrona no ũrĩhe, no just in case no waremwo nĩ kũrĩha rĩ, nĩ tũrenda andũ metagwo guarantors, nĩgetha mauge ithuĩ nĩ twarũngama, mũndũ ũyũ angĩkaremwo nĩ kũrĩha no tũke na tũrĩhe, na makauga niĩ nĩ ndarũngamĩrĩra mbeca kiwango fulani. Now thĩinĩ wa succession nĩ harĩ andũ metagwo sureties. Mũgũnda nĩ woka mirioni 20 kana estate nĩ yoka value ya mirioni 20, magoka makauga ithuĩ rĩ, niĩ Kĩmani na Njũgũna rĩ, nĩ twoka twehĩta atĩ nĩ tũgũkũrũngamĩrĩra mũndũ ũyũ ũratuo administrator, na to make sure maũndũ marĩa igoti rĩa mwĩra nĩ ahingia, na kũngĩgakinya handũ nĩ athiĩ athũkangie indo, nĩ kwagĩa hathara na nĩ akũbatara gũcokeria estate na ndarĩ na hinya wa gũcokia, ithuĩ nĩ twe commit atĩ nĩ twarũngamĩrĩra kana tũrĩ sureties a kiwango fulani. Koguo angĩkorwo estate nĩ ya mirioni 20, andũ aya erĩ moka marĩ sureties makuga niĩ nĩ ndarũgamĩrĩra mirioni 10, niĩ na nĩ ndarũgamĩrĩra mirioni 10, acio nĩ guarantors atĩ administrator ũcio nĩ agwĩka maũndũ kũringana na ũrĩa watho na igoti rĩkũmwĩra. Indo kĩndũ kĩa mũico gĩkũbatarĩkana mbere ya mũthiĩte gwĩkĩra application nĩ atĩ nĩ mũkũbatara evidence ya kuonania indo ici ciatigwo nĩ cia mũkui. Koguo nĩ kuga angĩkorwo nĩ mũgũnda, nĩ ũrabatara copy ya title, na copy ĩyo ya title nĩ ũgwĩka search nĩgetha yonanie ko title ĩyo rĩ ti ya River Road. Na angĩkorwo nĩ shares, nĩ ũkũbatara certificate ya shares ĩrĩa ya registration kana share certificate. Angĩkorwo nĩ indo ta ngari kana kibikibi kana indo ta icio, nĩ ikũbatara copy ya logbook ya kuonania nĩ ma kibikibi ĩno kana ngari ĩno nĩ ya mũndũ ũyũ. Angĩkorwo nĩ kĩndũ kĩngĩ, document ĩrĩa ĩkuonania, for example angĩkorwo nĩ account, nĩ ũrabatara document ya kuonania account ĩyo nĩ ya mũndũ ũcio, either no ũrute ATM, no ũrute bank statement kana kĩndũ kĩngĩ gĩkuonania atĩ indo icio nĩ cia mũkui, nĩ tondũ ndũngĩthiĩ gũthitanga gĩkuũ kĩa mũndũ ũkuĩte na gũtirĩ kĩndũ atigĩte. Angĩkorwo kĩndũ gĩtirĩ na rĩtwa rĩake, gĩtingĩtwarwo thĩinĩ wa succession. Thank you. So icio nĩcio requirements before ũtwarĩte application ya gũthitanga gĩkuũ. Asante. Na angĩkorwo wĩ hau kana hĩngĩ kũririkania we ona mbere ya ũgĩũkĩrĩte nĩ atĩ Amka Kenya makoragwo me bara nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ maikara wega, na gũtigĩrĩra nĩ makũrehera ng'ano iria igũgũtindia mũthenya waku wĩ wothe. Amka Kenya thĩinĩ wa K24 TV, na tugaga ĩno to tabarĩra tu, ĩndĩ nĩ njĩra njega ya mũkenya wothe gũkorwo akĩambĩrĩria mũthenya wake ena mayũ. Nĩ mũthenya wa Monday nginyagia Friday, kwambĩrĩria thinacara nginyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Asante sana, na nĩ wega tũrĩkĩrĩrie wakiri, na ngwĩcia tũkĩrĩkĩrĩria no wega tu briefly kũririkania mũthitangi wa gĩkuũ arabatara kĩ. Ĩĩ, tondũ ndaigua hau tarĩ ho ndeto ĩrĩ. Yes. So mũthitangi wa gĩkuũ twauga nĩ arabatara certificate of death, kana nĩyo certificate ĩrĩa ĩheagwo andũ arĩa makuĩte. Ĩtagwo death certificate. Death certificate. True. Nĩ arabatara marũa ma cibũ marĩa maraheana list ya beneficiaries na marĩtwa mao na gũkiuga nĩ mamatigĩtwo. Then oho nĩ magũkĩbatara rĩu documents cia gũkĩprove indo ici ciatigwo nĩ cia mũkui, na nĩcio twauga nĩ copy ya title, official search, copy of records na any other document ya gũkĩonania indo ici citigĩtwo rĩ nĩ cia mũndũ ũyũ ũhurũkĩte. Na no mũhaka mũgĩkorwo na proposal ya administrators, tondũ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gũthitanga gĩkuũ nĩwe ũgũkorwo agĩcagũrwo ta mũrũgamĩrĩri wa estate ĩyo. Koguo mũkorwo mũmenyete nũ, either nĩ mũndũ ũmwe kana nĩ igana. Watho nĩ ugĩte no mũcagũre kinya andũ ana, maximum nĩ andũ ana. Koguo angĩkorwo mũtiraiguanĩra mũndũ ũmwe, no mũcagũre andũ ana, especially harĩa nyũmba nĩ nyingĩ. No ũkore kwĩna nyũmba igĩrĩ, mũkĩrute mũndũ ũmwe gũkũ, ũcio ũngĩ gũkũ, gũkorwo na administrator erĩ. Then administrator acio ma proposal, no mũhaka rĩu mũgĩkorwo na andũ arĩa tũreta sureties, andũ arĩa makũ-guarantee atĩ andũ aya macagũrwo nĩ magũkorwo makĩrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa igoti rĩgũkorwo rĩkĩheana. Merwo magaĩre andũ, ti andũ makarega. Na merwo matikendie indo, ti andũ magathũkangia indo icio. Na mangĩthũkangia indo icio gũtuĩke nĩ magũcokia, either marĩ na ũhoti wa gũkorwo magĩcokia indo icio, na mangĩkaremwo, andũ aya maracagũrwo ta sureties, kana aya moka marĩ sureties, nĩ maka make sure indo iria ciagĩrĩirwo nĩ gũcokio nĩ ciacokio, na nĩ ma volunteer ũguo. Koguo indo icio no mũhaka ũkorwo na information ĩyo mbere ya ũthiĩte gũthitanga gĩkuũ. Na tondũ ndona mathaa nĩ mateng'era mũno, next week nĩ tũga rĩu nĩ wĩrĩndĩ rĩu na indo icio. Rĩu gĩkuũ wathiĩ gũgĩthitanga na njĩra ĩrĩkũ, rĩu nĩ tũgatwara application ĩyo igoti-inĩ, nĩgetha tuone ũrĩa gũthiaga. Thank you, thank you. Na nĩ wega ũhe mũthikĩrĩria namba. Namba yakwa nĩ 0727 059 050, 0727 059 050. Asante sana, bwana Thank you wakili. very much. Welcome back mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Niĩ njĩtagwo Katani, kũhũmũka tũrahũmũka. Mũthenya mwega, mũthenya wa Thursday ya tarĩki 14, mweri wa kanana. Twĩna DJ Giant 254, na mũndũ ũgwĩtwo Giant, ndiũĩ kana nĩwathikĩrĩria mohoro marĩa makwa mathomwo haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Hasira rĩ. Ndamwĩra akiuma mohoro macio wathoma ũmũthĩ rĩ, mothe matirĩ na mwĩhoko maratũhe ta bũrũri. Matirĩ na ũgoci. Matirĩ na ũgoci matũhete mũingĩ mũno. Aca. Na harĩa ũkangĩanjĩra atĩrĩrĩ, kau nĩ ngũka nako mathaa macio mangĩ, tondũ onake ndaigua arakara. Ndamũria ũmũthĩ mweri 14 ũhoro wa maguta atĩa, anjĩra magwa na ciringi 1. Only one bob. Last month mweri 14 rĩ, mongeirwo na ciringi 8. No nĩ magũithio. Ũmũthĩ nĩ magũithio na ciringi 1. Matingĩakĩonge- Super na maguta ma tawa. Ndithũrũ yerwo ikare yambe horere ũguo yana. Matingĩakĩongeire 7 o rĩmwe. Ah, kaĩ bũrũri ũyũ ta ũyũ we, tondũ rĩu rĩ, nona last month mongerera ciringi 40, ciringi 8. 8. Rita rĩrĩ nĩ magũithia na ciringi 1. Ĩno. Rĩu next month magũithia na ciringi ĩngĩ 1 kana 2. Macoke mongerere ingĩ 10. Macokerere mongerere ingĩ 8. Tũthiĩte wega. Ũcio thirarehe ũgoci mũno. Na harĩ kaũndũ he mũndũ ũcokete kwaria, tũgeciria kana nĩ thirikari ĩraria kana nĩ mũtongoria wa bũrũri ũraria ũgwĩtwo Raila. Tene twamenyaga maita maingĩ akĩaria no nginya angĩ akiugire thirikari ũguo ĩragĩka na maũndũ macio ĩreka tigũteithia mũingĩ, nĩ makũhihinyĩrĩria Wanjikũ. No harĩ kaũndũ aria ũmũthĩ uga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo oversight ya kĩndũ gĩgwĩtwo county ĩbataire gwĩkwo nĩ county assembly, na ngoragwo nyitĩte handũ hau igana kwa igana, nĩ tondũ inyuĩ mwĩ senate, senator wa Kakamega rĩ, ndabataire gũkorwo agĩũka gũcirĩrĩra governor wa Nyeri County. Atakĩũĩ kũu. Tondũ ndoĩ kũu. Mũndũ ũrĩa ũbataire gũkorwo akiuga mahĩtia ma governor wa kũna nĩ MCA wa kũndũ kũu. Na county assembly mangĩũka maikare thĩ mone governor wao ndaramatwarithĩrĩria wega rĩ, o nĩo mena mabataire gũkorwo mena hinya, tondũ nĩo tũtũmĩte kũu county assembly. Tũrĩ andũ a itũra rĩu kana aikari a kũndũ kũu, nĩgetha matũrũgame, tondũ ithuothe tũtingĩhota kũiganĩra assembly. Na kaũndũ kau nĩ no nyite mbaru kaũndũ kau. Gagũtuĩka atĩ county assembly yahĩtũkia rĩ, nĩ decision nĩ ĩtige gũka gũcenjanagĩrio gũkũ senate, tondũ ũiguaga kwĩ maũndũ mathiaga na mbere na gũkũ ũguo, ũkaiguaga atĩ kũrĩa kĩanda nĩ maramũregete na maramũrega na na makamũrega othe, nginya aikari a kũndũ kũu magakorwo maregete rĩngĩ magavana arĩa manaikarĩrwo thĩ, magacirĩrwo. No magĩcoka gũkinya kũrĩa senate rĩ, Ũhoro ũgacenjia. Ndũmenyaga ũrĩa maũndũ maikaraga. Ũkaigua atĩ ũhoro ũcio ndũrarĩ na nyama, ndũrarĩ na umf Harĩa kĩanda rĩ. njiganu ya gũtũma atĩ gavana ũcio akorwo akĩhagũrwo gĩtĩ-inĩ. Na ũhoro ũgacenjia. Na ũgacenjia. Ĩĩ. Koguo rĩu kau no kaũndũ kangĩgĩkorwo hihi kangĩtuĩka atĩ no kahĩtũkio hihi rĩ. Ĩĩ. Nĩ kaũndũ kangĩkorwo gekega, no rĩu nako nĩkĩo bũrũri nĩ gũkĩrĩ katiba ĩrĩa ĩgĩkoragwo kuo. Kũnyitana rĩu hau no ta mũndũ wa nanja gũka gũcira gwaku mũciĩ. Tondũ angĩkorwo ithuĩ twĩ haha nĩ tuoka Ĩĩ. Ciana na mũtumia manyitanĩra mauga mũthuri ũyũ Ĩĩ. responsible. Kũringana na ũrĩa tũmũĩ. Ĩĩ, kũringana na ũrĩa tũmũĩ. Ĩĩ. Ndarahota gũthomithia ciana, Ĩĩ. ndarahota gũ-provide irio cia kũrĩa, Ĩĩ. Ndarahota gũ-provide nginya indo iria basic needs, nginya gĩa kũrĩa na nguo Ĩĩ. na ha gũikara. Ehe. Na nĩ twacira ũguo rĩ, wacoka wetwo mũhĩtũkĩri na hau agoka akerwo tũthikĩrĩrie cira ũyũ wĩ haha. Na oka akaiga ĩhĩ mũndũ ũyũ e sawa. Ĩ, mũndũ ũyũ e sawa na ĩhĩ reke aikare oro kũu. Ũyũ mũndũ nĩ inyuĩ mũrona ũrĩa gũtagĩrĩire, nĩ Ĩĩ. inyuĩ mũĩ, nĩ inyuĩ mwĩ kũu, nĩ inyuĩ mũikaraga Na nake. inyuĩ mũkoragwo nake kũu. Ah. Andũ au nĩ hakwendwo harorwo wega nĩ arĩa makĩroraga nĩgetha akorwo nĩ gatiba garabatara gũcenjio rĩ, Yes. Ĩgagĩcenjio nĩgetha gũkĩrwo hihi itua rĩrĩa rĩatuo na kũrĩa nĩ county assembly. Ĩĩ. Ngĩkira yuge ĩtue na ĩtue biũ atĩ mũndũ ũcio, gavana ũcio, ndabataire gũkorwo gĩtĩ-inĩ rĩ, acio nĩo moĩ mathĩna ma itũra. Ĩĩ, nĩ tondũ ũcio nĩwe ũĩ kũu nĩwe makĩria. Nĩwe ũĩ kũu, acio nĩo maikaraga na mũndũ ũcio kũu, nĩo maramenya mbeca waigua nĩ ndĩ heheto, makamenya irĩ tũhehetwo mwena-inĩ ũrĩkũ na ciĩkĩte atĩa. Exactly. Ĩ, tondũ mambata na haha igũrũ nĩ ũthiaga ũkaigua atĩ nĩ aragũithĩtio na gũkũ kĩanda, kũrĩa mũciĩ ndarendeka. Mambata na haha igũrũ akerwo ikarĩra gĩtĩ-inĩ kĩu Na ĩ. ũhoro ũcio ũgakinya hau na ũgakinya Na hau. ũgakinya hau. Ĩĩ. Gũkũheaga ciana gũkorwo irĩ mũciĩ Yes. Na ihinda rĩrĩ mahingĩte thukuru. Ndakũhe example ya mwana wothe ũrĩ ũkinyĩtie mĩaka 10. Ĩĩ. Na maita maingĩ tũkĩaria twaragia ũhoro wa ciana iria especially irĩ taũni. Gĩcagi nĩ gũkoragwo gwĩ kwega tondũ mwana nĩ eragwo oya banga, kana oya ithanwa, Ĩĩ. ũthiĩ ũgateme mũtĩ. Exactly. Kana woe banga ũthiĩ ũgatũgũte. Ĩĩ, kana ũkatuĩre kana ũkarĩithie. Ũgatuĩre kana ũthiĩ ũkarĩithie. Yes. Gũtiaga gĩcagi gũtiagaga tũmaũndũ. Gũtiagaga. Rĩu aya me taũni rĩ, na ũgacoka ũgakorwo atĩ nĩ makĩhingĩte ta rĩu me mũciĩ rĩ, rũcinĩ we nĩ ũkagĩra, umaga nyũmba before 6 nĩgetha ũkorwo Nairobi town by 8. Gũcoka rĩ, ũcokaga rĩngĩ 6 kana 7. Kwĩna gatuma. Ĩ, kwĩna gatuma. Yes. Na wĩna kĩmwana kana mũirĩtu, e grade icio iretwo 7 8 nĩ hau ũguo, 6, 7 8 hau ũguo, kana ona 9. Aciari nĩ maragiĩka nĩ ciana icio mũno tondũ he kĩndũ gĩtagwo absenteeism ya mũciari. Yes. No rĩu rĩ, thĩna ũkaga atĩrĩrĩ, ndũrĩaga gũthiĩ gũthũkũma nĩgetha ũikarie mwana ũyũ waku, nĩgetha ũmũrore mĩtugo yake mũthenya mũgima ũrĩa aratinda Na nĩ agĩka. aragũbatara. We nĩ arakũbatara tondũ ta rĩu rĩ, mweri 25 ciana icio nĩ iracoka thukuru. Ĩĩ, kuma 25, Maraingire 27. mweri ũyũ na magũcoka mweri ũyũ. Na megũcoka na bici. Na maracoka na school fees. Ĩĩ. Na arutani nao magacoka makamenya atĩrĩrĩ, aciari mona mwetio mbeca cia tua rĩ, mũtiĩtĩkagĩra kũruta. Cikongerwo bici. Cigaikio cukuru fees-inĩ. Gũthiĩ haha handũ hetagwo, nĩ tuge nĩ kũndũ gũthiĩ taku Naivasha, gũthiĩ Naivasha 3,000. Cia cukuru fees-inĩ. Ici hau. Ĩĩ. Koguo ndũkauga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ona nyumĩte Naivasha, mwana wakwa nĩoĩ Naivasha nĩkuo gwa cũcũ wao, ona nĩkuo ararĩ hinga ya holiday. Koguo mwana waku no aume Naivasha oke thukuru kũrĩa athomagĩra Nairobi, Acoke acokio Naivasha. Acokio Naivasha, matinde kũu Naivasha mĩkawa-inĩ kũu magĩthaka. Acoke acokio Nairobi, ũcoke ũmũtũme thukuru, Ithatũ ũmũtũme kũrĩa. Ithatũ ithiĩ ũguo. Ithatũ, ithatũ Naivasha ndũngĩrĩhio ithatũ. Eh? Mhm. Ithano. Nĩ ithano, ithano, ithano. Kaũndũ kau aciari nĩ maranegena nĩko mũno, especially kĩndũ gĩtagwo icio cia tua rĩ. Yes. Ciana gũkorwo nĩ irathiĩ tua na tua ĩyo ĩgekĩrĩrwo atĩ okorwo nĩ mwana twana kũrĩa rĩu gwitũ gĩcagi-inĩ rĩ, kana kũrĩa kwanyu kĩgumo rĩ, nĩ makũrehwo, nĩ makũrwo, nĩ mekũrehwo Nairobi, marehwo kũrĩa Kenya National Library, marehwo Kenya National Museums, marehwo KICC, marehwo bunge, monio bunge. Kuma kĩgumo gũka Nairobi nĩ mbia cigana matatũ? Ngwĩciria mostly cikoragwo ci 250. 250 kana ona tũcihe matatũ. Ĩĩ, matatũ. Ĩĩ. Ehe. Ũkaigua atĩ mbeca icio nĩ ciekĩrwo school fees-inĩ, ciringi 3,000, Ĩĩ. na maroka mũthenya ũmwe. Na macoke. Kana nĩ ciringi 2,000. Maroka mũthenya ũmwe na macoke. Ũngĩcoka ũikarie mwana ũcio thĩ ũmũrie wega, "Ehe, mwarĩire kĩ?" Sausage. "Tulinununua chipo na kila mtu sausage moja." Ndio kana ũrona ũthiĩte Sanford ũgetie chips na Na sausage. Tukapewa soda. Kaũndũ kau nĩ kararitũhĩra na ndiramenya tondũ he handũ hakinyĩte ũhoro wa school, wa kĩndũ gĩtagwo uniform, ĩkĩrehera aciari thĩna mũno. Nĩ tondũ mbeca iria ũrenderio uniform kũrĩa thukuru rĩ, nĩ ĩrarehe thĩna kũringana na we nĩ ũramenya uniform ĩno ngiuma mbia cigana. No nĩ ũrerwo nĩ compulsory ũmĩgũre kũrĩa thukuru. Rĩu kaũndũ gaka gatua makosa ĩtagwo educational tour, nĩ karagia aciari aingĩ mũno. Arabu Mũno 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 mũno. Arabu rĩngĩ ũgakora rĩrĩ o hau tũa-inĩ rĩ, nĩ mekĩirwo mathiĩ airport, no rĩu makinya harĩa handũ ha kũingĩra makonerio rũgiri-inĩ. Makorio ndege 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 nacio icio nĩmona ĩrombũka ũguo nĩguo ĩrombũka. Kaũndũ kau nĩ karagia aciari mũno. Tondũ rĩu rĩ, ũngiuga we mwana waku rĩngĩ nĩ athiĩte airport ĩyo kana nĩ athiĩte KICC ĩyo kana nĩ mũtwarĩte museum haha, nĩ wĩragwo ũhorere tondũ no nginya rĩu ikaragwo forward Nĩ gĩthomo. harĩ arrears cia hingo we wamũtwarĩte rĩ, ndwamonirie thamaki, ciĩtagwo kĩ, ĩtagwo snake. Icio cikoragwo Nyoka. kũrĩa museum. Ndwamonirie nyoka ĩrĩa marenda gũthiĩ gũthoma ũhoro wayo. Ona ndĩarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Wamũtwarĩte. Koguo no nginya athiĩ rĩu rita rĩrĩ rĩngĩ na thukuru. So nĩ kaũndũ ga kwenda karorwo wega nĩgetha gatikae gũtuĩka nĩ kega tondũ megũthiĩ nĩ mamenyaga. Ĩno kabiacara tikambate mũno. Nĩ gatige kwambata mũno, reke reke matũthaĩrĩre ona ithuĩ. At least. Tondũ kũndũ guothe nĩ kũru, mũndũ atige kuona tarĩ gwake kũru gwike. Kwega. Ti kwega. Ti kwega kwa maguta marambata na ciringi 8 makagwa na ĩmwe Na ĩmwe. Ti kwega, koguo makwenda ona ithuĩ matũthaĩrĩre ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo educational tour icio. Tondũ kũndũ kũngĩ ũraigua ciana irathiĩ rĩ, ũkũigua mwana waku akwĩra kũrĩa kana mũciari agĩkwĩra atĩ kũrĩa mwana wake marerĩtwo mathiĩ na mbia iria maretirio, akauga ĩhĩ nĩ nyingĩ icio. Ona rĩmwe nĩ ũrakora kĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa magĩtwarwo tua rĩ, nginya twana tũnini, ndĩrona twana tũnini biũ nĩ tũrekĩrĩrwo kĩrĩa-inĩ. Ĩĩ, nĩ tũtwaragwo twa kindergarten. Wakoria nĩkĩ kathire. Icio play group rĩu, ũguo nĩguo ciĩtagwo play group rĩ. Na gĩtĩtio gĩ 2,000. Ĩĩ. Gathiĩ kũrĩa rĩ, ona wakũria nĩkĩ Mwana ũcio karonire. ona sausage ĩmwe ũkĩoya mũciĩ nginya kũnina ĩkoragwo ĩrĩ mbara. Ona ndoĩ nĩkĩ aronire. Uliona nini? Animal animal Tulienda gani? tukazunguka. Animal animal gani? Aca, ũrĩa ekwenda arorwo we tondũ Aya, ũkata mũndũ etagwo etagwo MCO. Etagwo atĩa? Ũrĩkũ? Eh, Oh, MC Exodus. Ũrĩa ũtaiguaga. Wagatindĩka mũno gakũrie tondũ rĩu rĩ, kana kau ke play group 1 kana play KG1 kana play group, play group icio ciana gũkũ thĩ, gatikaraingĩra class 1, grade 1. Rĩu nĩ gathire nĩ gagĩthiĩ nĩ gakĩona nyamũ icio ikĩrĩ o njega gũkĩona nĩgetha gakĩrwo anga ndũ ya like a snake, gakĩmenya nĩ snake nĩ Snake ĩrĩkũ. nĩyo. No rĩu nĩ ũgũthiĩ nginya ũkorie nĩ kĩ monire kũu mauma. Ona ndaramenya. Gakwĩre nĩ animal, ũkoria rĩngĩ gakwĩre nĩ animal. Rĩa gatatũ ũkoria gakwĩre gagwĩkĩta MC Exodus. Eh? Thank you mĩtambo-inĩ ya Kameme.